Uhaguku wa ugitiri ni wongererekete gicigo-ini giki gia Gathugu, undu uria utumite onjoria kuhinga biashara ciao ni undu wa kuiyo ihinda kwa ihinda. Amwe aria mahithukirwo ni ekinaaya cio aria matoekaine ni maratariria uria makoretwo magithinio na kugerwo ngero ni aici acio. Kamenya mwana mokire magitua guku tate cio tuku twarikia kuhingora uguo magikua macohi makambia kunywa guku nja maja magithia muthiete go Paulo na kairio makimutemenga tathi kumugwanja uguo ithirite ri ni marokite na maraiya nguku ciakwa marabunja nyumba na maruta nguku marathie nacio na riu riria aici marikia guka ha Gathugu mokaga nginya mucii moka mucii makabunja ndirica makaingira thiini riu maingira makatuhura magatwetia kiria twina kio na thina ni ati ona wamane kiria wina kio no marathie na mbere na gukuhura. Muthoni Njoroge uria wahithukirwo gwake mucii aragwa riu maraikara na hau na guoya ni undu wa tharikira icio. Riu gukona mundu kuma thaa 2 atumia utire mundu ungitikira guka akorwe guku ni undu ni araigua guoya ringi kwina nduma nduramenya no kwihithiire guku njira-ini ringi no utemwo ringi atumia mokaga mena guoya tuinukaga ringi na guoya muno. Ihoya ria Aikari aya kuri thirikari ya county ni ati mekererwo matawa ma kumurika utuku na maabitha a borithi meke birigiceni mathaa ma utuku niguo ugitiri ugacire. No njurie kono kuhoteke borithi marimwe moka kuma twarikia thaa 5 thaa 6 moka patrols nigetha ona wai magiuka patrol andu acio no megwitia matigicoka guka kuiya guku. Ihoya riakwa ni njuge ati ko ni he twikirwo murika mwici ona tondu twi hakuhe na mucii undu umwe mundu akiinuka ni arathia akionaga tondu riu guku makoragwo mahore moraga ngite ngirovu ciothe tauni gukagea nduma kundu guothe no riu tungikirirwo murika mwici mundu wothe haraihu ni ekuhota ona akiinuka kuona he mundu akamenya uria egutungana nake akamenya kana ni mundu moru kana ni mundu mwega. Aikari aya marehoka makaya mao ni makuiguo niguo mathi na mbere na miturire yao matari na guoya. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wangari wa Njoroge.